Nidakugeithia mwiroreri wakwa weigwe uri munyiti ugeni thini wa channel ino yakwa jeru ya Winnie Ndung'u dari ya muthe thini wa channel ino itu jeru nituramufundithia maundu maingi mege maine na ihiko kuhanda ihiko citu thini wa muthingi wa gikristiano na kuhota kurugamia ihiko citu haria kabere nitwacemanitie nawe thini wa channel ya Wambui wa Mwangi nitwaririirie kihiko gitu na tugitwarana hamwe nawe itina na hamwe na macio hari maria tutakinyukanirie nawe itikira gutwarana hamwe na ithue thini wa channel ino itu na ni ukumenya maundu maingi na ni ukumenya uria wagirire kuhanda kihiko giaku nigetha gitikire kurugama na muno muno nituraririria andu aria twitikirite kuhikio ni athuri a miaka ithongathongete ta ndari yakwa nigetha twitikire kuigua mawoni ma atumia twitikire kuigua mawoni ma athuri magitonya thini wa micii iyo ri matonyire mena kirigiriro kiriku matonyire makirigirira niki makona thengio muno mwiroreri itikira gutwarana hamwe na ithue nigetha witikire guthoma mamwe na mangi maingi karibu sana sande hari twari akwa jitagwo Ndung'u wa Kariuki na mutumia mwene chano eno ni mutumia wakwa ni mutumia nyendete tuikarite nake miaka kenda na ndionete mahitia makwa na hanini kuhanite uguo andu ni metikire gutonya chano eno ya Winnie Ndung'u moke meiturira mathina mao tondu micii na mathina muno makiria uguo mundu angiuka eiturura mathina make wira ni ugukorwo wi mwega riria watonyire thiini wa kihiko giki nigetha uhote guteithia mwiroreri witu ri riria watonyire kihiko giki giaku na ndari yaku ri ni kuri maundu maingi wacemanirie namo mega na moru tutaririe nigetha mwiroreri witu ahote kumenya nie kiria ndacemanie nakio kinene muno ni ciana cia mutumia uria wa mbere tondu matiendaga ngurane mendaga njikare uguo namo maica macio ni maritu muno ona mundu no athimike narua no akue narua nduri mundu muraria nake nguo ni we urehurira ngima ni we uraruga na nyeni ona itirahia koguo ni wega muno makiria mundu angihota kunyitana na ndari yake na maiguane tuthina kidogo kidogo mucii tutiaga mugiko wa tene wigire mathanwa meke undu kimwe matiaga gukong'orania ni twethikiriria na twaigua hari maundu wagereire na mamwe ma macio no nyende gukwira ni maundu ma muturire na ni mageragirwo ni atumia ni mageragirwo nginya ni athuri ni mageragirwo nginya ni andu a miaka minini uguo we ngai witu agikwenda na agitikira gukuhe ndari ino tatwire atiriri ndari thiini wa itina riria mutwaranite na ndari yaku ri airitu anini ni tumonete ni tondu ni tui wahikirie ndina miaka 30 na riu airitu aria marahika thiini wa ihiko cia muthemba ucio ri ni matuikite akugia athuri acio a miaka iyo ithiathiite kana magatuika akwaga gukindiria ni uwitikire kwaraniria hamwe na ithui na gutwira kana hihi maundu ta macio ma tuiritu tutu twakurugaruga ni wamonire thiini wa ndari yaku hindi iyo ari kairitu itikira gutwira hindi iyo ari kairitu ri ndionire ndari yakwa ina murugaruga ucio na ndionire ndari yakwa ina wendi muno wa indo ari uka guthondeka kuria gwatigirwo ni mutumia uria wa mbere na ni nyonete ni athondekete kuria guothe kwari kungiathukire uguo ndi na ma ni kihoto kiega muno gukorwo ena muramati wa indo ici ciatigirwo niwaigua atangika uguo maundu macio ni meguka magikuaga ona we mwenye we akue tondu kwi maundu mamwe
ti mothuri wagirire gwika ni mutumia agirire gwika indo ta kuruga ithu tutio arume indo ta kugura ngu ithu tutio e no ni twi maundu magwetha bia na njira no kaneno riu mungikinya hau na murega gukararania ni guthima guthie na mbere na kwahana ithu uguo ri ndarora ri ngona ni kaba mundu kuhikio ni mundu mugi muthuri uramenya ni ati areka uguo ndire na thina ona hanini tugithondeka riu chanueno ni guteithia andu aingi muno aria mena mathina tondu mekuo atumia ndigwa kwanja mici iria irakuo ni athuri mari na indo kwina mathina maingi muno mici iyo tondu riu atumia acio maikarite ta maĩ mairĩtũ-inĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ no nyende ũtare anake kana athuri a rika rĩaku nĩgetha kĩhiko kĩao kĩhote kũrũgama-rĩ mũndũ agĩrĩire gũkinyũkia makinya marĩkũ nĩgetha mũndũ ahote gũikara na mũndũ wake-rĩ ta ũrĩa rĩu tũikarĩte-rĩ mbere na mbe ĩmwe nginya ona tene atumia nĩ kũgũrwo magũragwo ndarĩ wona rĩrĩa wokire gwakwo ũgĩikara thikũ ithatũ nĩ ndethire mũthuri athiĩ kwanyu nĩ athire na angĩcokerio riboti no tondũ nĩ njũĩ ũgĩkũyũ-rĩ ndiaiganĩire ũcio watũmanie nĩ ndoigire nĩ ndĩrenda ndĩmuone tondũ tiguo gũthiaga nĩ ndathire kwanyu na ndathiĩ kwanyu ngĩkora mami na mũthuri ũrĩa etĩte mm na ũti mm sk na nĩ twacirire kĩrĩa ndetirio ndoigire ngũruta mbia kana njĩtĩkĩrio thiĩ gũkũ gĩthaka-inĩ ndeũri akiuga aca rehe mbia kuma hau nderirwo rũracio na tondũ ndiendaga macetho mũtumia nĩ kũgũrwo ũrĩa nderirwo kwanyu nĩ sk ndamwĩrire inyu mũthĩ nĩ goka ũũ tene ũgĩkũyũ mũthuri angĩokire kũracia oige ndĩenda gĩtarũrũ haha nĩ amenywo nĩ mũracio ũcio rĩu gũtigĩ tũraga gĩtarũrũ sk nĩ agire gĩtarũrũ arigĩrĩrwo nĩ gĩtarũrũ nĩ na kũrĩ ndamwĩrire we ndũramenya ikũnia ndaitĩrĩire noti hau akĩmaka sk akĩremwo nĩ gũtara nginya andũ arĩa twokĩte nao ngĩmera mamũteithie gũtara noti cia ngiri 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 kuma hau nderirwo kũrendekana ngoima ithatũ na ngoima nĩ ngiri ikũmi ngĩigĩra hau tũkĩaga ciringi ngiri twagĩrĩanga ngiri ithathatũ mũndũ ũgwĩtwo cami oigire mũthea kĩu nĩ kĩ kĩigĩrĩra twakĩrirwo tũgoka ngũtinĩrie kĩande ndagũtinĩirie kĩande na aciari aku ngũicia nĩ makenire ona rĩu no matũraga makenete nĩ wĩra ũrĩa ndarutire tondũ matieciragia nĩ ũguo meciragia nĩ kamũthuri karogotetwo nĩ wĩini na kũrĩa gĩthaka-inĩ nĩ waigua no rĩu kũgũra nĩ kĩndũ kĩa bata mũno airĩtu nĩ matige gũthakwo nao anake nĩ matige gũthaka na airĩtu athuri wenda wega mũgũre nĩ mũgũikara na njĩra njega biũ na gwĩciona mĩciĩ ĩno mũno kĩrĩa kĩratũma ĩthũke mũno-rĩ nĩ kuona ta matharaũ
mwana kedarera guthie kuribota ona kuribota kwa wiki kwa kwa mwiretu arendo gukarara mwiretu haene wene angoro ari wira mwiretu mareage tuvia turi amuthiretu arathukuma which is very bad nikidu kiuru muno tondu muthuri no wagirire kupambana na kila kitu no tiwe utegeme mutumia hapana ekodi age thukumite tugi akiriria uguo na ndithi kwanyu no i don't hear it all ne to ne thukumite na diona ona ngiuthie kwanyu ndaka ndakanyanga ta muruthi wa jamba tondu waido nda akirutire indo iria metetie na makiigua ni makena maigire marenda mburi mburi kana na mburi no ngirigire nda citrire uguo ikonia iguru eske yake ngikira atwokite na mutaririe ni aremirwo kiu nikio gitio kinene muno kuona aciari no ti utegeme ati mwiritu ni ewira-ini cio ti ungwana na tugithie tukinyite ikinya ria mbere muno riu tugithie turathie ni ngumenya no tukinye tuthiite mbere muno aria megukwirorera hari anake hari athuri we wauga kigitio kiria kinene ni guthie kugura mutumia exactly aga kumugura maundu ni meguthie wega hihi ure no ti kuga ati angiaga kumugura matingiikarania na njira no maikaranie no kihoto kiega ni kugura mutumia kwerirwo atiriri tene anake muthikiririe kwerirwo atiriri muracie mutatira ona wana ngiri ithano thiu uribote kwa mwe kwa mwiritu ni urithia ona ngo ne hinde ya thiguku ona ngiri mugatwara uguo niguo mukwerirwo muracie mwe na ndatira ni mugikararete ukinene muno nginya thoni aku aigua na ndia handu ndioete tondu ndingirwo undu ucio ndekaga ndari tondu noguo ndekire mutumia wa mbere uguo umuthi uyu hari mwanake wahikania kana muthuri wahikania no we ndari no hoti ucio muingi wa guthie kugurana wauga ni muracio mwotatira yes uguo riu umuthi ona mwanake angikorwo ari na ngiri imwe kana magana matano athie kwa muiretu ari ona muiretu ucio ni eguikarania na ngete ukinene ni ho eguo muracio imwe na ndatira ni ari ucoka mathi kurima ni eguka no aigua nawe ugaki ugakionia wä kä ndå aikirie harä a no mwä haka å rå mä rä rie kä ndå maigua rä u må gå ikara na njä ra njega må no ä tiguo rä u rä onawe å ngä ingä gä tuä ka atä no wä ra ndä rakå rutithia rä na ndä rathiä kuona andå anyu rä na ndä rathiä kwanyu rä ndä kä rä na å horo mwega no wä ra å raruta må itumia akenaga ona kwao nä kå ratwarwo kä ndå tå gathiä kuona mami hä ndä na ngagä twara mami ciringi ä no ta nyuaga cukari ona ngumå rä te å guo ndarutire indo nyingä må no na ona nä thiagwe mami mami tå magana matano ngiri ä no rä na ngakwä ra tå mä ra mami ngiri ä no akanyuaga cukari kä u nä kä o gä tä o kä nene må no kwerirwo må racie mwe utatira na ndatira mwiretu mutu mwiretu ndahingaga cha aturaga aguragwo ha yeni uguo nawe ona muthi no unguraga yeni yeni shiringi okura nge kwero tumire mami no kugura ha kire okugura na akire o guthikirira ndirathikirira urata na ga mami agatuira matagithuri atuira ngai ni ekuigua njitikiria nguria kiuria giki na kiahota gutaithia mwiroreri witu thikå ici rä nä gå koretwo mahinda ma tene thigå kå nä ciaceragwo icagi-inä kana rä u gå tirä icio no no å kore mwanake kå rä a ahikanä tie rä nä wega hihi gå koragwo agä thiä kuo gå ikara kana kå rara
na ku ni kuahikanitie aja ndegete avio ha une korega bio ona ni kabo ngithie utukirirwo kwanyu ri hoerwo kwa kurara kwa mwanake ndufate gukoma kwa mutumia hatire kuri oguranite no we buruga uhoerwo kungitoro na riu thiko ici maragithi gukoma gitini na remote nio mara control kuyagira kiene uthie kwa mwiretu witagia remote tariwe mwene mucie uhurage tv yene wakagie ugatuka ugakomera giti ni uru muno ithuĩ twarutitwo kũngĩkorwo kwa mwiretu ni kunene muno no uthie kuhoerwo kũngĩ gwa gũkoma no ndũngĩkoma kũu mũciĩ ũcio aca na nĩ wega mũno korwo no kũhoteke anake manyite ũrĩa ndĩroiga tondũ mũgĩkũũ igire atĩrĩrĩ wanaruona anarũmenya ũguo mageria mũno ũguo ndĩroiga ndirahĩtia na kũnene nĩ mehe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire gwatuka ambĩrĩria kũũrio tene gũkũ ndĩ handũ ingĩkoma ũkĩrwo ĩĩ no ti kũu mũciĩ ũcio ũthiĩ ũhoerwo kũngĩ ũgakome ti mũciĩ ũyũ wagũrana aja mũciĩ ũyũ wagũrana wĩna mehia marĩkũ kũrara nĩ ũthoni nĩ ũthoni ũguo gũtibatiĩ kũrarwo aja ona kwĩna macakaya kana kwĩna kĩĩ no nga kwĩna macakaya macakaya ũcio nĩ ũndũ ũngĩ no gũthiaga kũrara atĩ hau remote ũrambagia kwa matharau kubwa sana nĩ matharau manene mũno ũreka ona ũronia andũ acio ta matarĩ hakiri nĩ waigua ũguo geriai anake magerie kuona atĩ ũthoni nĩ ũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ waigua na kĩrĩa werwo ũthoni tiga kũpuguza tondũ no gũkorwo ũyũ mwarĩ ũrathiĩ kũgũra rĩ ahĩtũkĩire canũ ĩyo nĩ arutire kĩu ũretio na ũngĩkĩraga kũruta rĩ ũmenye nĩ horu nĩ ũru ũthoni ũthiaga na ta rĩu niĩ ngĩgũra ũrĩa ndakũgũrire ngĩendia njeri wakwa kana wa mbũi ingĩrũgia kanua gũkĩra ũguo nĩ niĩ ndĩrerĩa na ndiĩ mũciĩ wakwa ndineteithia tũthiaga na ũrĩa kũhana ĩĩ nĩ waigua rĩu anake nĩ mehe gĩtĩo mũno ithuĩ nĩ tweheire gĩtĩo na tũgĩtuĩka andũ tũmekoma na tũtirĩ ũndũ tũngiuga ta rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga ndiũĩ mothe nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ gĩkeno kĩnene mũno ona ndathiĩ kwanyu ndũkanagerie atĩ njoe remote we oya remote we ũhũrage remote niĩ nĩ mũnene ndĩikarĩo atĩa ũguo no ti niĩ hũrage atĩ remote njoage atĩ tũgũrũ ngaigĩrĩra gĩtĩ igũrũ mathara ũkubwa tirĩ rũthora nini heana gĩtĩo kũu mũciĩ ũcio tondũ andũ acio nĩ makũrereire mũndũ na agĩtuĩka mũgima ũguo nĩ wagĩrĩirwo mahe gĩtĩo kĩnene mũno nĩ waigua tiga gũtua kuona tarĩ kĩndũ ũroire hithihithi ehe ũcio nĩ mwana mwerere biũ na nĩ wagĩrĩire ũmwe gĩtĩo na ũhe andũ acio gĩtĩo ithio mahe gĩtĩo na kĩrĩa wetio tiga kũbuguca uga onagwo ndũrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kĩrĩũka nĩ ũgũkorwo ũikarĩte na njĩra njega ithuĩ nĩ tũthiĩrĩire maũndũ maingĩ mũno tũĩ tondũ niĩ ndereirwo niĩ baba arĩra atumia aingĩ nĩ ngiũĩ na nĩ niĩ ndathiaga tiga mami mũkũrũ na mami ũrĩa ũnjiarĩte aya angĩ atatũ nĩ niĩ ndanyitaga ng'ondu ĩkaracio na gũtiakoragwo thĩna kwanja tiga ũguo atumia atene anga marĩ na gĩtĩo kĩtana tondũ nĩo mathiaga kũũria airĩtu akoera mũthuriwe rĩu rĩ nĩ tũtoretio nĩ wĩra gũkũ ng'ondu nĩ irenda mĩrĩo kũrima nĩ tũrenda gũthiĩ kũrĩma nĩ tũrenda mũndũ ũrona tarĩ ũmwega nĩ ng'ania ti ũmũkunye ũgagĩthiĩ kũngunyanĩra kũrĩa kũrĩ mũtumia ũngĩ ĩni nĩ niĩ ngũthiĩ gũgũcaria ĩni ũgakiuga rĩu rĩ tondũ nĩ kũrĩa nĩ tũtoretio nĩ wĩra rĩ tũrenda we na nĩwe twĩhokete noguo egwĩka kwĩga ĩĩ
ndetikira ne kuguruo ne ruracio uguo tene gutiari bara ah tiari kindu ta kiu acha waigua ni kairitu kari urenda undume ni ngukurehera exactly ihenya ihenya riu thiko ici ti uguo ti uguo thiko ici unginduma ni bara tondu ngitikira woe kairitu kangi ni undu woguo ni kwagire mirimu gukigia maundu matari mega ikio gitumaga andu makorwo umuthi undu tutingiruta wira to cio mwarutaga tene nyeni na ithene zoe uwe muno tutiari mikora nyumba kumi nyumba tatu nyumba ine abana we mutumia omwe uri umwe we urathi kugagirwo riu ndungienda ungi no nginya riria wira ungi igia uge ogirirwo ungi macaragirio wira ti maundu mangi nä oke andeithie wä ra watumia kä rä a aingä na no kå rä rio niä ngä onana na maitho maya ni wakä igua andå kä rå kä rä a marerä a rä nä kwä puuca na kuonania nä anene mathia gå tambararia magå rå kwa mami wanyu wa må tumia nä å ru må no hatirä rå tha gå thiä gå thaka na må ciä å cio hähä uguo we ungitwira atiriri tugithie kurikia ri micie uthoni ni utio exactly uthoni ni uheo gitio exactly oro hamwe inyitaine na ithwe tugithie o tugithie tugitaraga andu uhoro wa micie ri undu wa mbere uria watutara na ni twake na muno ri ni uthoni ni uheo gitio muno mwanake gurana muno mutumia wagurwo nawe itikira gutia mucio ucio wagurwo nigetha maundu maku thini wa mucio ucio mahote kwagirira ni tondu ona ithwe turi atumia no turi ona uthu ona ithwe turi ona mwena witu wa uria tubati kunyitirira ti ati tondu ni ndagurwo o tani uguo waigwire ni ndagurwo ati ni ndatuika ni ndakinyire uguo ndi huthagira muci ucio uria ndirenda ona ithwe ni tukwenda tuihe itio citu ona ithwe ni tukwenda tuikare mici ona gitio na tutie athuri aitu tumarugire exactly tumahurire nguo twitikire kumaigua twitikire kuhoyaga hamwe nao witikire kunyitaga muthuri waku mugaturia maru mukoria mwathani atiriri mwathani ni tondu ni wanyitithanirie na muthuri ucio ri o ta uria njikaga na muthuri uyu wakwa o to ni ndimwitaga ndari ni tondu mwathani ni watunyitithanirie na ndari ino ri twaturia maru tuhoyaga tukoria ngai atiriri wendaga twike atia ni atia wendaga tuikare ni atia wendaga twarie tungithie ringi tukore miario itu ni yahingicana ri ni twikoraga ni twaria maundu twakora miario itu ni yahingicana tucokaga oro haria maruini tugaturia maru na tukoria mwathani atiriri ciugo icio twaririe angikorwo itina tukenia itina gukenia ri itikira guturekera na nikio tuhotete gukinyukia makinya macio tukinyukanitie nake na ni njui mwiroreri wakwa ni wathoma kindu kumana na mugeni witu wa muthenya wa umuthi nginyagia hindi iyo ingi tucemanie thiini wa channel ino ya Winnie Ndung'u itikira gu subscribe na gu share nigetha tuhote gukurehera video nyingi kumania na riu thengiu muno.